rekei twetane na ile no no mwanake onake ni umwitanire na we mukitanire eh hatiri undu tangaje no tukwita eh na we ni ndi na ni ndi na mundu kuoneka wi na mundu na twana tutigitaragwo kamwetwire tutakino nduki yage yagetie no gicoki oriko tondu eh baba ke gotho ndari hoguka kumba angi ni arikirie kumba Adamu na wa nagi tuwe uhoti wa procreation kana uhoti wa guiciara kiguo o mundu wa mundu eke kaundu twihurirwo kisi tuitwonire rimi mirengeti ni ri uhoro eke tugie na uhoro wa gugitana na iguru baba kigotho tori uturaga muoyo ni ndagucokeria ngatho na ndakwambararia muno muno ndiguku Stanley Hotel mwena wa Biri Muranga ni ndiragucokeria ngatho ngakwenda muno muno na ngakwira ni wagireire gitumi miario yothe twaria niwe umikirite ngoroini citu ugatutua thima kia umenyo na tugatuika agucenjania uhoro wa ugi reke tutikana hane ta hitiere ya honokirio ni muhonokia mwena uri ngi igicoka kumweterera igituika ya kumuria na agituika wa kurira twahoya baba wa matwini wetikira gutuonekanira utuika wa gutuika maundu mega na makirathimo reke baba wa matwini na ithwe twita jeshi kana beunini aria makinyaniirie kihinda gigia gukorwo makigia na edwa ao utuike wa gutuonekanira na nigetha o umwe witu agiena uhoro wa gwitikirika e mwanake kana muiretu agiena uhoro wa gwitikirika na uhoro wa gwitikirika ucoke utuike wa kuwikira kirore kiega ati andu acio magutuika a matuika a guikarania no maguthaka ithako ri andu eri agima riria riumaga tumundu tikamwe kana twiri kuringana na uhoti uri ugutuhotanira naguo baba wa matwini ni tuwe wega na mababa kigotho uikaraga uhithoini na ni uwe meriria mangoro citu itikira tutigatuike ta barathi iria hotu iria o iciriragiria mundu akeririria mundu muka wa uria ungi kana mundu rume wa mundu muka uria ungi itikira gutuonekanira na bitikira gutuika wega no tuhotithie tu kwigwatira aria materia thece ni mbuca tondu baba wa matwini aria mathecetwo ni mbuca ni tugutuika aguka ugeni utacokagwo na tutikwenda guka gwaku narua ni tukwenda baba wa matwini gutonya na ndugira ona ningi kuheana uhoro uyu waku kuringana na gutuhotithia na nigetha maundu maito matuike makwagirira gitutethie na utuonekanire ithwe tutari atumia na ithwe tutari yo tutari atumia na aria matari na athuri umonekanire na aria na utuike wega aria mena thu aria mena mecie utuike wa kumaturiria kihiko kiao tondu na mandiko maku matheru ni moigite wega mecie na indo ni magai mangiuma kuri maithe no mutumia mugerekereri oimaga kuri baba kigotho gituteithie baba wa matwini mundu egwatire tondu ninge tanie na uria twinake haha mwena uria ungi wa gukioya kamera ni mundu mwithi kana turi andu ethi turakura tigetiria magerio muno na thina witu thini wa muturire uyu uhithitwo thini wa andu aya tuteithie baba wa matwini gutemanduma na ithanwa utheri wonekane mwena ucio baba wa matwini na nigetha tutuike agutigarega cinjega na nigetha ona ruciaro rwitu rutuike rwa gukinyanira itikira tu tukame njogu tuikarire njege na witikira tu tuhote guthie na mithiire iria miega na tondu mundu muhutu ndaringagwo itheru ria irio na umana kihoto gutire hotu njathiki ithwe twita jeshi na ithuĩ twĩta andũ anini arĩa baba matakoretwo kĩhiko-inĩ na marerirĩria kĩhiko twĩna ng'aragu na ng'aragu ĩno nĩĩgũtumania baba waga gũtũrora na riitho rĩatha hĩka baba ũtũthare ũgwati-inĩ na ũtũthare ũgwati-inĩ ũyũ baba wa matu-inĩ wa gũkorwo tũtarĩ atumia na nĩgetha maũndũ maitũ matuĩke ma kwagĩrĩra tondũ baba wa matu-inĩ tũgũtukania kana tũgũtuĩka agũtukania ndungu na njeke mwaki wakane ndogo yũre tondũ ndogo nayo ĩrĩ gũtuĩka ya gũthiĩ na kũu igũrũ kũrĩa tũtoĩ mũno ndĩcokaga gĩtĩkĩre tu baba wa matu-inĩ njiarwo citũithereme cithereme ciĩna ũgĩ na ũmenyo ona ũtaũku baba wa matu-inĩ niĩ hakwa ndĩta kenda ũirua ndĩrĩtarahinyia mbake nditũragia ũrĩa o ũmwe witũ ũkũnjĩtĩkĩra mũhiki mwega mũthaka na mwĩtigĩri ngai niĩ nĩ njũĩ mwarĩ mwega ndarĩ athira igana ũguo na niĩ nĩ ngũgeria kũiga thogora wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ona inyuĩ nĩ mũreonera nĩ ndarika kwambarario njikarĩirio gĩa ũthamaki na ndikuga atĩ ndigathĩna rĩngĩ amu nĩ thimbaga na ndiure nĩkĩo nĩ twetiganĩria harĩ we baba kĩgotho ũtwarane na ithuĩ no tuĩke wega no tuonekanĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mĩethere-inĩ itũ baba ũkĩgotho no tũre baba ũtũhotithagia kũnyitĩrĩra arĩa marĩ thĩ mũno na nĩgetha ona ũmatuĩke agũũkĩra tondũ rũhiũ rwaku nĩ rũrĩa rũgĩ mũno rũtemaga rũgĩthiĩ na rũgĩcoka andũ aku makona ũtheri nduma ĩgatuĩka ya kwaga tũgakĩona mũirigo wa ũtonga mũnene ona thayũ mũingĩ mũno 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 makĩria ũguo baba kĩgotho nĩ twakũriĩ tũiguĩre tha ũtwende mũno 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 makĩria arĩa megwo
megwatire ne megwatirire na megwatirire ta nguo ya mwiri mundu anyite wake na mundu arumia wake tondu nie ne joy oma oma uri utagweka uguo gutire utegukuga na ruri ikundo uri urathimeirwo niwe araneria inake na mutweke agwetha solution kana kihonia kia muturire undu uri wothe ungikorwo kimuhinga mwaranirie tondu kwaranirie ti gutua cira kwaranirie ni kwendana reke tugie na mithingi miega thini wa ngoro citu maundu maitu matweke makwagirira nigetha fafo wa matwini tuhote guthie na njira iria yagireire reke itugie igiathe kimwe nyumba itu tunine hohi na ngarari na tumenye na mana ti itheru nyama ya thuri ndithanaguo uguo o mundu enyitire mutumia wake na amenye yo niyo nyama yake akamari akamiriaga na thayu na amenye na ma ati rwigarwa muthuri rutirutagirwo mugeni uguo ni twahoya utweke wega uturathime naguo wega waku no tugi waku no tana waku utoiganage na ithue tugiage na uhoro wa gukuhoya gukwiregirira na kumenya ati gutiri undu ona umwe ugutuika muru tondu we wiho nigetha utwehererie nduma no tuure baba wa matuini utuikite wega na nituwe wega nama mburi inoraga ni kurithio nyekiini nduru ona gucunithio munyu twetiganirie hari we ni undu wi baba kiguthona ni utuiguaga thai nyumba itu thai thai nyumba itu thai nduire tuigue thai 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 ngai thai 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 ngai thai thai kirumenyabo kirorumanyabo riu ri atoiga arake batihota gwitiria I matihota gwitiria magerio turi duethe turakura tutingetiria magerio kwaria ma na magerio nimo macio maratuikirira wathi waria na muhiki uyu handu akwire ma iria ithini wa ngoro yake na ni ndimatariria ndimere kiugo maitu kiaumire na uhoro wa kuga maitu kana ma iria ithini wa mutumia uguo na njira ngwi kuga kaire tugaka tondu no gagetwo maitu nikagerie muno ma iria kena yo thini wa kuri gatigakihingica mwanake ucio urungarite ta itimu atuike wa gukiurira uguo ta miriyo yake na gutire hotu njathiki gutire hotu njathiki no nginya hune ona kana gaku na twana twaku na mukaguo no nginya ungituika wa kumuhekiria renda na nigetha wa mutuma agakuigua okay yes thank you tukagucokeria ngatho cia mwanyu ni tukugeria gutethia hera tukuhota nigetha hote gukorwo ikinyira andu ingi muno tura kungihoteteka na kiheo gya kuigithia na mbere gukorwo gigithathara nigetha hote gukorwo gika maundu mare mothe ureka ni twacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira gutucerera na gwitikira gukwa guikaranira hamwe na ithwi ni tuge ni thayu ni thayu kirorumanyabo kirorumanyabo thank you thank you asante sana thank you sio ni murari bitu twagucokeria ngatho cia mwanya muno ucio ni kenda na ni muthuri na kiheo kia bata muno tukwenda guthina boko tukihurutira kiheo kiu nigetha atuike okorwo ikinyanira otara ngai we mwene endete twagucokeria ngatho cia mwanya muno thina boko gi subscribe no gi share no comment ni jeto go wakaraja mc mubui wa bare ya marigu na akio retagwo kahari kahari tugikio kaundu nigetha tukigia ndu aya gutiri uthuire tigakiaga tutunganie ndungu na njeke tumabeta turathi tukorania na magetha tukiinuka